Ishara-inĩ rĩake thikũ ya kerĩ kaunti-inĩ ya Meru, munini wa President William Ruto ambĩrĩirie mũthenya wake kĩharo-inĩ kĩa maili 3 gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya gatagatĩ, kũrĩa anyitanĩire na andũ ethĩ makinyĩria o 5,000 kũrĩa amarahũrĩte na indo itiganĩte cia biacara ngũrani. Ruto erĩire andũ ethĩ atĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ ũgoka nĩ gũkagaywo kĩgĩna kĩa andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩguo makahota kwĩyũkĩrĩria na njĩra ta ino ya biashara nini. Ndio nimesema mapenzi ya Mungu mwaka ujao, tukitengeneza budget ya mwaka ujao, vile tunaweka pesa ya CDF kujenga shule, pia tutaweka pesa mwaka ujao milioni 100 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa mahasla wawe na pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Thutha ucio oimagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mamunyitaga mbaru maranĩria na aikari a taũni cia Rare na Kangeta gũkũ na kuo akĩmerĩra atĩ nĩ gũkũmatho thoko cia magetha matiganĩte iria nĩ hamwe na mũmera wa mĩraa ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene gũkũ kaunti-inĩ ya Meru. Sisi kama serikali ni lazima sasa tuweke hazina maalum ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wote, kama ni wakulima wa chai, kama ni wa kahawa, kama ni wa macadamia, kama ni wa avocado, kama ni wakulima wa aina yote hata ya miraa, tunawasaidia wazalishe ile mazao ya kilimo zaidi. Na jambo la pili, tuwatafutie soko. Sasa soko ya miraa ikiwa chini, watu wako na pesa ya kununua maharagwe, mahindi, hii soko, mbuzi, na kila mtu wako na pesa ya kulipia mtoto wake fees, matibabu katika hospitali. Munataka BBI ama Wilbaro? Hii BBI ikija, mutaangusha ama mutapitisha? Mutapitisha ama mutaangusha? Nyinyi ni watu ya kuangusha? Watu ya kuangusha, mkono juu. Munini wa president atanyĩte gũtiriha icera rĩrĩ rĩa kaunti ya Meru mũthenya wa Kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.